Tũkuona mwananchi ũngĩ. Mũhatĩkano mũnene wa ngari na rũkũngũ nĩyo mbica ĩrĩa ũratũngana nayo itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto mwena wa Naivasha. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kũhingwo gwa barabara nene ĩrĩa ĩnyitithanĩtie taũni ya Naivasha na gĩcigo kĩa iria kũrĩa kũrĩ mĩgũnda ya mahũa, mĩkawa na kambuni ya ũtambia wa thitima ya Geothermal Thutha wa barabara ĩno gũtuĩka maita merĩ, rĩu ngari ciothe ikĩonererio njĩra ya mũrengo itũũra-inĩ rĩa Kĩhooto. Kuna hiyo maramu yenye ilikuja ikamwagwa. Baada ya maramu kumwagwa, kesho yake tunakuja tunapata kuna lami imetandazwa. Hatukuona hata ile nini ya kukuja kushindilia. Tunashindwa lami imeingia namna gani na siku moja. Kũringana na aikari, mwene kandarathi ya waki wa barabara ĩno arutire wĩra wa kũhunyĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ na gũtwarĩrĩria aikari hathara nene kuona mathaa maingĩ ma wĩra rĩu marorĩra mũhatĩkano-inĩ ũyũ wa ngari. Hizi jamu inatoka kutoka Longonot mpaka Ndaramea, kuna jam na kuna wale watu wenye wameleta mpaka, mpaka ni mingi sana kwa ofisi ya mheshimiwa Wanango wakitaka maandamano Kihoto. Mheshimiwa Wanango ndiye anawasuia, anasema hapana, mimi ni kiongozi wenu, niamini ni wache nijaribu kutafuta hawa watu. Kuna hii jamu ingine, lori zinapitia barabara ya kwanza hii na ingine ile ingine. Sasa wakati jamu inashikana kabisa. MCA wa wadi ya Lakeview Simon Wanyuike nĩ amenereirie mwene kandarathi ya waki wa barabara ĩno rĩu akĩũria minista wa ũkui James Macharia kũingĩrĩra ndeto ĩno na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Kama hii barabara ametengeneza na ameweka mpaka rami ili magari yawe yakipita pale, na barabara haikumaliza even 2 days. Hiyo ni kumaanisha hata kama ni mimi na yule kijana wangu tungetengeneza barabara mzuri kuliko yeye. Ngari cia ũkui wa mĩrigo mĩritũ rĩu ithamĩire barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩthondekeirwo ngari nini, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagagu makĩria. Saa hizi tukienda barabara zile zilifanywa na World Bank zikawa mzuri, zimeanza kubodeka, zimeanza kucrack. Ni kazi tunafanya ama ni kubomoa tunabomoa? Barabara ya World Bank ambayo ilijenga haikujenga kwa sababu ya malori, ilijenga kwa sababu ya wananchi na uzani wa gari ndogo ndogo. Oho onjoria aingĩ arĩa mendagĩria hakuhĩ na barabara ĩno rĩu macũngĩrĩirie kũhinga biacara ciao. Mama mboka Kihoto hapo kwa reri wenye unaona saa hizi hawafanyi kazi. Ikifika hii masaa vile unaona mvua inakuja, zitakuwa zinapita Kihoto, na zikipita Kihoto mpaka yule mtu mwenye anakata sukuma hakati sukuma. Akĩaria na ithuĩ na njĩra ya thimũ, mũnini wa county commissioner wa Naivasha Mutua Kisilu nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro wĩgiĩ gũthũka gwa barabara ĩno, akiuga nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na rũhonge rwa waki wa barabara rwa KENHA arĩa metĩtie gĩikaro na mwene kandarathi nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa barabara ĩno ĩgũthondekwo na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.